kiama giguthikiriria ground slogan yao marauga sikiza ground ni na guku thi ground ni na guku tiri-ini niko murauga tuthikiririe sikiza ground ni na huku chini sikiza ground tiguthikiriria Wanjiku ni guthikiriria na guku thi na guku thi niko gukoragwo na ngomi actually athuri magikunda kindu wana makunura Kenya kiao magaitiria kanini gathuri amakona guku thi na guku gukwa ngomi nikwira kumugeithia na kumucokeria ngatho muno macambiki makwa na mwiroreri ni tondu wa wendo wanyu muingi na wendo uria munyendete naguo muno na ngacokia ngatho ni tondu wa kunyitira kuria munyitagirira na ngamucokeria ngatho ni tondu wa kinya riria ndiraina kigoco kinya riria ndi siasa-ini kinya riria ndiragia kuria kinya riria ndiragukenia ngoro cianyu kunyera kumunyendete naku niku kunjikagira hinya na ngakigwa ndi sawa kwera kumucokeria ngatho muno macambik ni undu wa wendo wanyu muingi muno nie Makajista King of Kigoco Ngaruiya Junior Ngaruiya ni muini otakinjui Ngaruiya ni muini wa Kigoco nikio igwa King of Kigoco na Ngaruiya ni mutongoria wa kundu gwitagwo Subukia kuria ndiretha giti gia mubunge wa Subukia 2027 so we wina muikari wa Subukia we wina murata kuria Subukia we wina mundu wanyu kuria Subukia mwaririe ni tondu wa tha cia Ngai mwaririe ni tondu wa kukunyenda mwaririe mwire mwanake kana muthuri ucio wendete muno kana muini wendete muno witagwo Ngaruiya Junior mwire ati Ngaruiya nyararogoma giti kia mubunge wa kuria kundu gwitwo Subukia so mwire ni undu wa tha cia Ngai agetikira tu nduike mubunge wa Subukia 2027 wakeri we muikari wa kundu gwitagwo Subukia kundu gwitagwo Wasege Sport kundu gwitagwo Kambazi Ward kundu gwitagwo Subukia Ward andu akuria Mihango andu akundu gwitagwo Arashi andu akundu gwitagwo Kijabi andu akuria kwa Kahiga andu akuria Kabathi andu akuria Miroreni tuikuruke twapate tuthina kuria Surai inyuothe ndamuthaitha ni tondu wa maendeleo na ni tondu wa thutha uria turi taikaria Subukia itikirai 2027 mukaeka mweke mukaeka hinda kanyu na mukajitikiria nduike mubunge wanyu wa Subukia ni tondu wa connection ino ngoragwo nayo na atongoria ni tondu wa favor ino Ngai ahete kuri atongoria mungigetikira Subukia itu mungigetikira Ngaruiya Junior atuike mubunge wanyu mungigetikira 2027 daine cianyu wendo-ini wanyu tote gukiria Subukia itu na nikio igwa slogan yakwa njugaga Subukia irungare turungarie Subukia itu tuteithie Subukia itu maundu maria me thutha ni mwe Subukia itu twi thutha githomo ni mwe Subukia itu twi thutha horo wa mai ni mwe Subukia itu twi thutha horo wa barabara ni mwe Subukia itu twi thutha horo wa iharo guti iharo cia mithako ni mwe Subukia itu gutire like a building ambazo zinajengwa na rais iria mawira maria thirikari kana nota mawira miako iria thirikari iraka gwito miako yo ni urite andu itu itikirai Subukia itu tumiukirie Subukia itu irungare thibitari maundu ma thibitari maundu mogima wa mwiri tutigire Subukia itu ni twahota gukiria Subukia itu munajua Subukia tuko nyuma nikuo Subukia nyanya yakuraga nikuo Subukia kumaga mboga njega nikuo Subukia kwana koro kwe mbere uhoro wigi uremi imagine Subukia itu kina wini no mbere talent no yana koro mbere andu itu itikiria hena mutongoria njamba na hena mutongoria mwega na hena mutongoria uramenya niki areka na hena mutongoria ora focus Subukia itu no tuteithike wakeri njokerie mugathe William Ruto ngatho our president of the Republic of Kenya my good friend na murata mwega twendete muno murata twendete na murata wikio
na murata ui kuruta wira na murata utaroraga mahiga utaroraga bara utathikagiriria bara murata wira wake ucio wakwa ni ku focus. My best friend Dr. William Ruto, kazi mzuri, hongera, unafanya kazi mzuri gukiria Kenya itu, gukiria mawira maria makwamire, gukiria kuria kwera gutingiotekeka ono korwo ni kuonekana ngata gutangiotekeka. Dr. William Ruto, kazi yako mzuri, wira waku mwega, ni urathii gutuma bururi witu ukire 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 ono korwo sabi etagwo mundu gwitwo Sanibarati o hamwe na Tobias ono korwo rigini marathii ugakora inegene na guku rigini na guku, but kazi yako I know one day ni magakuhurira rui ni tondu wa wira muthaka na gucokeria ngatho ni tondu wa kumi bila break. Kumi bila break means ni gutigirira mundu gwitwo William Ruto nyacoka tambi yake ya keri ni turamita kumi bila break. Kumi bila break ni gutigira mundu gwitwo William Ruto after wiro wake wa 5 years nyacoka miaka ingi 5 ni tondu muthuri ucio wiro ria rutite niguo gutuma tumucokie wiro ria rutite niguo gutuma muthuri uyu tukamucokie miaka 10. So kuri nie ngacokia ngatho muno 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 ni kiheo kiu gia kumi bila break ya gutigira thubuki aitu ni ndamacokaniriria ni ndahota kumaiguithia munene wa bururi nyekite u na nyeguthi na mbere gwika u no niguo areka ruta gikeno. So our President William Ruto, hongera sana, tunakupenda sana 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 sana. Wa gatatu naikaria Mount Kenya, andu itu ndigera tucoke haria twari, ndingienda andu itu turi thina uria twanaria, ndingienda andu itu tugere mathina maria twanagerera. Kaba guikara thirikari-ini, kaba guikara he William Ruto, kaba guikara handu turona ati thini wa thirikari itu no tuhote kumira no negeka, no tuhote kumichallenge no nekaigua. Mundu urathikiriria, mundu uraigua na mundu uraruta wira Mount Kenya tiga igwitikira tuteo. Korwo mundu gwitwo wa Munyoro no ende gututeithia, wa Munyoro angecokaniria atongoria othe a Mount Kenya moke tucire, angecokaniria andu othe a Mount Kenya atongoria tucire kindu kimwe, tugie na kiama gitu tutige na ciama ici ingi ciothe twarie rwario rumwe. But for now kunegena mwena uyu ni kunegena mwena uyu, inegene rititeithagia ona nyumba inegene rititeithagia. Mount Kenya itikirai tuikare thi tucire twarie kindu kimwe, tuikare ha thirikari, twibangira ha thirikari, twaririe ha thirikari, tugucie ha thirikari, tugucirie andu itu. Na nikio riu ambunge makiuga tukamire andu itu ukai tuteithie ruriri rwitu, na tutimateithiria tu opposition, tutiamateithiria tu nja, tutiamateithiria tu kou, no tumateithirie tu thiini wa thirikari iri irathana. Andu itu mwenda tuthie opposition, twathie opposition gwika atia, twathie gwikara nja gwika atia, tucicokanirie mathina maitu, tucicokanirie maoni maitu, tucicokanirie uria tungienda tukore mundu witagwo William Ruto, tukore thirikari ira ikuo, tugucie haitu Mount Kenya. Nikio ndiraria na Gikuyu, tugucie haitu Mount Kenya, ruriri rwitu rwa Mount Kenya ukai tucire, ukai twarie mugambo umwe, ukai twarie kimwe. We wa 1 term, we wa 2 term, we wa 3 term, we wa 0 term, ukai tuikare thi tutonyio thingira tucire ta kindu kimwe, tugucirie andu itu mone barabara, andu itu mone mai, andu itu mone maendeleo thiini wa kundu gwitagwo Mount Kenya. No tutingihota gucira tukihuranaga gwikanagia ciugo na aria angi me opposition, ona yume ku opposition tokendi huko, kujeni hapa kwa serikali itu cionekana ha thirikari-ini tucirire ho uciogi. Ni gucokeria mundu gwitwo William Ruto ngatho tondu o hamwe na mundu gwitwo Cecily Mbalile, o hamwe na deputy gwitwo Kithure Kindiki, our deputy president Kithure Kindiki,
actually even mundu gwitwo Mwaura, Anthony Mwaura, ni tondu ni mutumite kiama kia UDA, ni mutumite kiama kia UDA yukire na rate nene muno. Even Secretary General wa kiama kia UDA ni mutumite kiama kia UDA yukire na rate njega, na mugatuma kiama kia UDA gicoke na gicokie muoyo, na nikiambite gucoka kina riri muingi muno, na nikiambitie gwitikirika na njira nene muno. Wathiruka kuria Nyeri kiama kia UDA kiiguru muno, wathiruka kundu gwitagwo Kirinyaga, wathi kundu gwitagwo Kiambu, woka kuria gwito Naikuru, woka kundu gwitagwo Murang'a, kiama kia UDA, enda Tharaka Nithi, enda Meru, kundu kuguothe kiama kia UDA giukirite toria twari hindi ya Kawanjiku na UDA. Ona riu turokire wa muthende still kiama kia UDA kirokira na rate njega na rate nene muno. Andu itu ni ngwenda gucokeria andu acio ngatho muno. Our president mundu gwitwo Cecily Mbalile, mundu gwitwo Anthony Mwaura, mundu gwitwo Secretary General, mundu gwitwo Professor Kithure Kindiki, ni undu wa bwekse mundu itu. Asante sana. Kiama kia UDA ni gikoretwo now ki strong. Ani ngwenda kumwira andu a Mount Kenya, actually ni ngwenda kumwira andu a Mount Kenya, ndimwire itari na guoya, na ndimwire itekwihingica, na ndimwire itekwihenia, na ndimwire wira wa ma ati Mount Kenya region na bururi witu wa Kenya kundu guothe kwaruma kiama kiria gigakorwo na ambunge aiki, kiama kiria gigatongoria, na kiama kiria kiendekete, na kiama kiria gikaria ni kiama kia UDA. Why? Kiama kia UDA kina mubango, kiama kia UDA manifesto yakio ni njega, kiama kia UDA Ngai nyagiitiririe maguta. Actually our God is God of second, our God is God of second chance. No na riri akeri no kuona Ngai witu. Kiama kia UDA nikio kiama kiria the best 2027. Kiama kia UDA nikio kiama kiria gakona mbunge, nikio kiama kiria gigatongoria, nikio kiama kiria gigakorwo gikiria kideka. So watu wa Mount Kenya, chama ya UDA, kiama kia UDA kina mubango. Kiama kia UDA utongoria wakio ni mugima, gutiri bara, gutiri hoihoi, gutiraumwo. Kiama kia UDA no gutonyo kiratonyo. Ono gira ngenda-ini na social media, everybody UDA ona gite wakio nari sini UDA. Andu othe ramuthaira ari othe murarugama MCA, mundu othe arugama MCA, mundu othe arugama mubunge, urarugama senator, urarugama women rep, urarugama governor. Karibuni kwa chama ya UDA. Na wamba kwa heshima, karibuni kwa chama ya UDA. Kiama kia UDA no kio gigakorwo na bunge aria aige, no kio gigakorwo na MCA aria aige. Kwaja Mount Kenya nikio gigakorwo gitongoretie. You know why? Kiama kiria kingi gitakare kiria gia kunyita matu, kiama kiria kingi gia guthikiriria ground. Andu na mbere ni mokirite na makamenya, na andu ni marathi makimenyaga riu kiama gia guthikiriria ground ti kia Wanjiku, kiama gia guthikiriria ground ti kia Mwananchi, kiama gia guthikiriria ground sirogani yao marauga sikiza ground. Ground ni na guku thi, ground ni na guku tiri-ini niko murauga tuthikiririe. Sikiza ground ni na huku chini, sikiza ground ti guthikiriria Wanjiku, ni guthikiriria na guku thi, na guku thi ni kugukoragwo na ngomi. Actually athuri magikunda kindu wana makunura Kenya kiao magaitiria kanini ga athuri amakona guku thi, na guku gukwa ngomi, na guku kwi maroho meho. Ni mutigitwira tuthikiririe ngomi na guku thi, mutigitwira tuthikiririe ground tiri na guku thi ati ithuĩ tutindagio ta andu akiu tuthikagiriria na guku ground. Apana, acha tutigithikiria ground ithuĩ
tutigithikiria ground ati na guku ground na guku thi. Ithuĩ tũbatiĩ gũthikĩrĩria Wanjikũ, tũbatiĩ gũthikĩrĩria mwananchi, tũbatiĩ gũthikĩrĩria ũrĩa Mũkenya arenda gwĩkĩrwo, ũrĩa Mũkenya arenda. Ũguo nĩguo tũbatiĩ gũthikĩrĩria, ũrĩa gũtwĩra twĩke tunafanya. Atwĩra tũgere gacĩra gaka tukagera ko, atwĩra ndĩrenda gĩkĩ tũgeka kĩo. No ti gũthikĩrĩria na gũkũ ũguo kwa ngomi, no ti gũthikĩrĩria na gũkũ ground. Hapana, hatuwezi sikiza hiyo, hapana. Hatuwezi sikiza ground. Sisi tunasikiza Wanjikũ, sisi tunasikiza mwananchi, sisi tunasikiza the way watu wa Kenya wanataka. The way watu wa Kenya wanataka. Na vile watu wa Kenya wanataka stima. Watu wa Kenya wanataka nini? Wanataka maji. Watu wa Kenya wanataka nini? Marenda gukorwo ati mihuko yao ina kindu. Marenda gukorwo ati manifesto ya William Ruto eranĩire nĩ yahinga. Barabara ireranĩire nĩ ciahinga. Kĩrĩa eranĩire nĩ kĩahinga. Iyo nĩyo gũthikĩrĩria Wanjikũ. Nĩyo ina mũndũ wĩtagwo Dr. William Samuel Ruto. But hii ya kusikiza huko ground, wewe wachana mambo ya kusikiza ground. Kuja sikiza mwananchi, kuja sikiza Wanjikũ, uko thikĩrĩria uria mwananchi wa Kenya arenda gwĩkĩrwo. Uko thikĩrĩria Wanjikũ arenda gwĩkĩrwo. No macio maku iro thikĩrĩria ground ni bure kabisa. Ochonjo.